Thengi uno ni twacokereria na turagithii na mbere korwo tugitherũka na nĩ Gĩkũyũ Rũcinĩ kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Gĩkũyũ TV na mũthĩ tũrakorwo tukirora maũndũ kana maũndũ marĩa magĩkorwo magĩteithia mbeũ njĩthĩ kana we hau wĩ mũciari kaũndũ karĩa ũgĩkorwo ũkĩrora mũrũguo kana mwarĩguo akorwo agĩka nĩguo akorwo agĩtigĩrĩra nĩakorwo akĩhe ũboco wake wa o mũthenya nĩguo twarĩrĩria maũndũ megiĩ wendia ng'enda-inĩ cia kĩrĩu na kĩmonimoni nĩyo twĩtaga digital marketing na thĩinĩ wa studio twĩkĩrĩ na mũthuri na mwanake wa bata nĩ Stephen Mburu na akoragwo agĩka maũndũ megiĩ digital marketing na atanĩkĩria bwana Mburu rĩ ũrĩa twacokererio tuge atĩrĩrĩ digital marketing kana wendio wa ng'enda-inĩ cia kĩrĩu rĩ ũkoragwo ũkonia maũndũ marĩkũ? Maũndũ-inĩ ma digital marketing kana wendia ng'enda-inĩ cia kĩrĩu rĩ we maũndũ maingĩ na andũ aingĩ moe ũhoro wa kwandĩka na ũhoro wa Facebook gũposti ũgaposti mbica ciaku Facebook na andũ a Kilimani no wena maũndũ maingĩ meho ũhoro wa mbere nĩ ũhoro wa website ũrĩa nyonete thĩinĩ wa Kenya rĩ kambuni nyingĩ cituĩkĩte cia kũiyũkia ũhoro wa website tondũ andũ aingĩ rĩ matira understand website ũrĩa hũthĩkaga kana maũndũ marĩa ingĩtuĩka magũteithĩrĩria kambuni na website nĩ tool ĩmwe ya bata mũno thĩinĩ wa ũhoro wa kwendia kambuni yaku na website rĩ ũrĩa ĩkaga rĩ information ĩrĩa yekĩrwo kana ũhoro ũrĩa yekĩrwo rĩ mũndũ atua gwetha ũhoro ũcio rĩ website yaku nĩ atuĩka wa kũmĩona na ũhoro ũcio andũ matituĩkĩte akũiyũkia na thĩinĩ wa Kenya na ũgakora kambuni nyingĩ rĩ citirĩ na website no kambuni ĩngĩtuĩka ya kũgĩa website rĩ nĩ ĩtuĩka ya nĩ kehũthĩre gĩthũngũ hanini outdo competitors kana akahota kũhota arĩa maracindana nao thĩinĩ wa industry ĩyo koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũhoro wa website ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa Facebook Facebook rĩ to kwandĩka ũkandĩka atĩ kaũndũ na ũka assume andũ nĩ mekũgũra product yaku he ũrĩa andũ marenda ku approach tondũ thikũ ici rĩ andũ nĩ maiyũrĩtie andũ na Facebook na advert nyingĩ mũno na ũgakora andũ aingĩ ona matikĩtĩka time kũrora nĩkĩ kĩ hau no ũngĩtuĩka wa kũhũthĩra digital marketing rĩ nĩ kũmenya kĩrĩa andũ marenda kũigua na nayo ũgatuĩka wa kũmahe no at the same time rĩ ũka make sure nĩ wendia product yaku kana service yaku ta rĩu nĩ ndĩrona andũ makĩhũthĩra ta video cia YouTube ũgakora hena ka video ga gũkenia andũ no thĩinĩ wa ka video kau rĩ he product ĩrĩa karendia ũcio no ũhoro wa digital marketing ũhoro ũcio ũngĩ wa digital marketing nĩ gũtũmĩra andũ emails andũ aingĩ matiũĩ kũrĩa ũngĩruta emails ici rĩu ũrĩa niĩ njĩkaga rĩ ta rĩu ingĩenda gũtũmĩra kambuni emails nduĩkaga gwetha emails icio arabu ngandĩka email ngame customize ĩgatuĩka ya kana ngamĩandĩkĩra kambuni o kambuni no ndandĩkĩra kambuni ta 500 koguo email ĩmwe rĩ ĩgũtũmwo kwĩ andũ 500 no kambuni o kambuni rĩ ĩgũtuĩka mekũreceive email ĩyo ĩna rĩtwa rĩao ta rĩu tuge Gĩkũyũ TV ngũtũmĩra Gĩkũyũ TV na ngorwo nyandĩkĩte hau yatũmwo gwĩ Gĩkũyũ TV tereka njũria hau rĩ uga customize kana ũkamĩthondeka atĩ yoneka tu ta rĩu tũtũmĩrwo tiguo kana tiguo customize yugaga nĩguo no uga toithu watũma ngita 500 hau athiĩ atĩa ũrĩa njĩkaga rĩ thĩinĩ wa ũkĩandĩka rĩ he ũrĩa ũngĩandĩkĩra o mũndũ ũgathiĩ ũgaselect o mũndũ aume na rĩtwa rĩake rĩu nguga Hi Gĩkũyũ TV na ngĩtũmĩre andũ angĩ aingĩ ta rĩu Hi Gĩkũyũ TV Hi Mwangi o mũndũ ekuona message yake no ndũmire message ĩmwe na ũrĩa njĩka nĩ thĩinĩ wa Word document kana harĩa mũndũ andĩkagĩra thĩinĩ wa website kana thĩinĩ wa ũkĩandĩka kĩndũ
ni ina option iyo ya kwandikirwo mundu message yake noguo niguo ndikaga gwika koguo to kwandika message imwe ugatumira andu othe na makamenya watumira andu aingi koguo ni ku make sure ni watumirwo mundu na tuika ku receive information hiyo haivi Ndiri ulimwe gomagira ha by the way mundu mengi kumenyagira ha ngithomithia Kenya ri kakogita mundu meri matusu niguo nduri he kaundu auga ati okondireria kindu thini wa Facebook to kwandika tu turia tiri by the way tondu okorwo he kindu andu maharahuthira ni social media hena WhatsApp hena Twitter hena Telegram hena Facebook na icio ingi niguo mundu okorwo nerendia kindu thini wa Facebook thini wa Twitter nego no korwo gicagura ciugo kana he ciugo iria ciendagia indo wega ukihuthira mitandao ino kana kwandika uguo tu tondu kana no ngira atia by the way andu aria makoragwo thini okorwo me thini wa Twitter Telegram na Telegram na Facebook he angi niku post tu bicha na gimaturite kuria Kilimani ngiwe group ingi ya Kilimani he group nyingi muno na onokorwo kuri ingi cikoragwo ati no cirio wendi-ini ri he ciugo iria mundu abati gukorwo akihuthira niguo tigirire kiria urendia ni gakorwo wa mbere gikenia uria uragura na information iyo ni akorwo ikinyira andu ingi uria kungihota kiuria kiu ngugicokia na tariu ingioka kuri we ri njuke ngwirite ndirendia ikombe ni ukugura nora no ajokeria na ajira ndo kugura na uhoro ucio wathirira hau na ingioka nyambe menye undu uria wendete kuigua tariu he muthenya ndirambire kuheana ga story ndiramba kuheana ga story no haria thi wa story ri ngera andu na ndirendia ikombe mundu ucio ambire akenio ni ga story karia wathondeka mood yake na ukimwira ona ni urendia ikombe ri ndeguka ndegucokia na ihenya kana akopos na ihenya na ciugo iria wahuthira ri andu aingi ni marendia kwanja iratu nicio ndirona nyingi niko ici iratu ciurite WhatsApp ugakora mundu ekirite status ya iratu 50 na ugakora mundu ucio ndanahota kwendia ni matonira bado by the bado sinema huthira nyingi na no ungimenya ciugo iria andu marenda kuigua kana maundu maria andu marenda kuigua ri marehere maundu mau no thiini wa kaundu kau andu marenda kuigua ri ongerera uhoro waku uge atiriri ni ndirenda kwendia kiratu no ungirehe mundu umwire tu ni urenda kwendia iratu ri no nginya mood yake ndunamenya mundu uyu mood iria uma nayo arafu no amwira uhoro wa kiratu koguo he bata kwamba ukahuthira ciugo iria mundu uyu arenda kuigua koguo no muhaka uhuthire ciugo njega taruri kana digital marketing ni nginya tuhuthire taru video cia YouTube kana ki tondu cio tuonaga ta he andu igana ona tungigweta marakorwo makirira video cia YouTube hena Desagu hena Jogosh hena andu igana ona we na tutire tiriri uria makoragwo karu wathondeka video wacoka wekira advert kana kimenyithie ku gatagati-ini ri ona no irokira wira-ini wanyu no ni irokira ha digital marketing iyo ni part ya digital marketing ugathondekera kambuni ya advert kana kimenyithia kia wonjorithia ugagikira ku gatagati-ini wa mbere no wamba wamenya andu ni mendete tumaundu tukumakenia na wamba atwikira guku mbere halafu wa include riu uri urenda kumera ucio ni undu wa bata na kindu kimwe ingiuga he mundu augire ukoragwo social media ini kana Facebook either ugiteithia mundu ungi atonge kana we ugitongie koguo no andu aingi kana ugithiria hau niguo tondu bando ciria wahuthira ri nona no atongia mundu ungi no we wethinia koguo he bata kumenya uria ungihuthira ngenda ici cia kiriu niguo tuike wa cia ukinyaniria niguo tuike wa kuona kindu kuma ku tutira tiriri riu ri tuke riu he mundu kiumbe tuge ni ri nirenda kwendia turutuke brand yakwa mambo wa munuku no mukomukiriria na mukomukiriria atia tariu ungituika ni urenda kwendia brand yaku ri uria tutuikaga gwika ni kwamba kumenya target yaku ni iriku toguthie wenderia andu othe tondu he andu aria target yaku ri tariu Facebook iyo iri andu othe
kuma andũ a mĩaka nginya arĩa matakinyĩtie mĩaka 18 gũkinya andũ akũrũ na brand yaku rĩ ndĩratargetia andũ aya othe koguo ũrĩa twambaga gwĩka nĩ kũmenya andũ arĩa ũratargetire meko twamenya andũ arĩa ũratargeti kũrĩa marĩ rĩ tũkamenya ningĩ rĩ andũ aya rĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ marenda kũigua twamenya ũhoro ũrĩa marenda kũigua rĩ rĩu tũkamenya andũ aya rĩ ningĩ tũkũmakora ku tondũ ti group ciothe ti page ciothe ũgũthiĩ ũkore andũ aya twamenya maũndũ mau rĩ rĩu tũkamenya brand yaku tũkĩmĩendia rĩ tũramĩenderia to the right target kana andũ arĩa marenda kũigua ũhoro waku kana andũ arĩa ũratarget koguo rĩ ndakũhe wĩra wĩta mbũrũ so ni ndakũhe wĩra we nĩ ũgũbatara gwĩka research nĩguo koguo to mũndũ othe ingĩra ihĩ nĩenda kwĩ market brand yakwa nĩ ũkũhota to mũndũ othe to mũndũ othe ũrĩa okay tare kĩnjũria kĩrĩa kĩnanjĩra kĩnjũria atĩrĩrĩ niĩ ndenda uni market nĩguo tarũ harĩ niĩ mũndũ kĩũmbe rĩ nĩ research ya mũthemba ũrĩkũ tiga rĩu kuga atĩ target audience na whatever rĩ we gwaku nĩ research rĩkũ ũkorwo ũrĩa ngũtuĩka wa gwĩka ndeka nĩmenye andũ arĩa marasearch brand yaku njoke menye andũ arĩa mũracindana nao andũ arĩa mũracindana nao rĩ nĩ atĩa mareka ndamenya ũrĩa mareka rĩ na niĩ ndĩyũria atĩrĩrĩ no hote gwĩka makĩria ya ũrĩa mareka tondũ kĩrĩa nĩ tuĩkĩte ĩna ũcindani mũnene mũno nĩ competitive mũno on maũndũ ma digital marketing tondũ kwĩ andũ aingĩ mararuta wĩra ũcio no he bata nyambe menye andũ arĩa mũracindana nao na ũrĩa ingĩgũteithia ũkorwo wĩ igũrũ rĩao na ũndũ ũmwe twĩkaga rĩ nĩ ũhoro tarĩ wa business listing tarĩ ngoya biacara yaku ngamĩkĩra Google nĩguo mũndũ ũngĩ amĩcachire agakorwo na trust na biacara yaku tondũ ũngĩrora andũ aingĩ ũngĩtua gwetha kĩndũ rĩ maita maingĩ ũgũragĩra andũ arĩa ũkuona mbere atano nĩ hinya ũthiĩ atĩ ũrathiĩ atĩ next atĩ ũrenda kũgũrĩra mũndũ ũrĩa next ũkũgũrĩra ũrĩa wĩ harĩa igũrũ na ũguo nĩguo njĩkaga ngamba ngamenya arĩa mũracindana na ũrĩa ingĩkorwo ndĩ igũrũ rĩao rĩu hau he nĩho kũmenyera rĩu ũrĩkũ ni content ũrathondekera ũrĩa ũkũmĩthondeka rĩu hau hakandeithia kũmenya andũ aya angĩ marandĩka atĩa nĩ atĩ ingĩhota kwandĩka makĩria ya ũrĩa marandĩka nĩguo hote gũkinyĩra makĩria ya andũ arĩa marakinyĩra tuge rĩu nĩ kambuni ta Gĩkũyũ TV na nĩ tũrenda rĩrĩ atĩ tarĩu okorwo nĩ ng'ano iria twĩkaga nĩguo okorwo nĩ ibindi iria tũrĩha program iria tũkoragwo nacio thabarĩra atĩ andũ nĩ mamenya ciĩkuo rĩ na hau ngĩka atĩa kana mwĩkaga atĩa ũrĩa tũtuĩkaga gwĩka nĩ kuoya program ĩyo mostly nĩ cia YouTube YouTube rĩ twagwĩkĩra video tu nĩ ũgũthiĩ ũgakora he video yekĩrirwo na video rĩ ĩninĩte mĩaka 5 no andũ arĩa mamĩonete nĩ erĩ rĩu ũrĩa twĩkaga nĩ kũmenya andũ makĩenda kuona video ta ĩyo rĩ nĩkĩ marasearch na ithuĩ tũgatuĩka gwĩkĩra kĩndũ kĩu marasearch ta rĩu he mũndũ augire atĩ no andĩke content kana ũhoro ũrĩa mwega mũno thĩinĩ wa thĩ no hatirĩ mũndũ ũraũthoma na no ũthondeke video njega mũno thĩinĩ wa thĩ the best no hatirĩ mũndũ ũramĩrorera nĩkĩ tondũ ũrĩa to andũ arĩa marasearch Google he nyamũ ĩhũthagĩra nĩguo kũmenya atĩrĩrĩ andũ arĩa marasearch marenda kũigua ciugo ici makarora atĩrĩrĩ he video no wathondeka rĩ nĩ wekĩra ciugo icio angĩkorwo itirĩ ho rĩ na matingĩrehe video harĩ igũrũ koguo ũrĩa gũthiaga rĩ video yaku ĩrĩtũraga na gũkũ thĩ na ĩgakorwo ndĩra rank koguo ũndũ ũrĩa twĩkaga nĩ kũmenya ciugo iria andũ marasearch ta rĩu rĩngĩ ũngĩenda gũsearch rwĩmbo fulani kana ũngĩenda gũsearch ta rĩu nĩ ũkuga atĩ ũsearch the best gospel songs in 2020 he video iria ikurehwo cia mbere andũ acio nĩ mamenyete ciugo iria andũ marahũthĩra makĩenda gũsearch kĩndũ kĩu na magacihũthĩra rĩu no gũkũrehera kĩrĩa YouTube kana Google gũkũrehera thengi mũno bwana bro nĩ twĩkĩria na tarũ rĩ niĩ ndaingĩra thĩinĩ ndaingĩra online rĩ nĩ nyonaga
da search kindu ona ti ona ndaigira tuge thini wa YouTube na kindu gutwa usign in na email yakwa ri taru ni hagira video ati recommended for you na kana ando gikajira new ikunjira ati kana ando ucio ni makoragwo mamenyete uria kana kiria ndirenda kana kiria ndiragira muno na makoragwo mekite maundu mariko niguo ngorwo ati ndaikira ndakorwo video ciao kana maundu maria meka ndamuno na hinyo undu mwe gutira ni kugwetete ati mwonirie ni wakinyire handu wona thutha wa bona ni ngorwo oikarire ndu na ciana ri ukiona ume nyumba niguo ni gwitura wauma nyumba ri andu ra wacokanirie mwikaga atia na idea ikoragwo kana yari iriku ukirehe andu acio hamwe twacokereria wirori reke twambe tuikirie ri ni ikireka reke twacokereria ikireka reke tu na ria mwisho na twina bwana Steven Kamau ndakorogirwo ni rora mwirekera tago Sunpark Kenya goroge ikiria ambe he kindu igenyua na ubu ni gwika kitabatikiria tucokereria